Mathaini ma thaa igĩrĩ cia rũcinĩ arĩ barabara-inĩ na ngari yake nĩrĩa Lucy Wambui atongania na mũtino ũyũ wa kũhũrwo rithathi, nguraro iria atigirwo nacio arĩ kĩonereria atĩ mũmũrathi auma na itanya o rĩmwe tu rĩa kũmũruta muoyo. Mwĩhĩtũkĩri nĩwe amuonire na kũmũteithia na ĩmwe kwa ĩmwe amũtwara thibitarĩ-inĩ wa Rĩmũruti, na thutha ũcio ahũrĩra thimũ arata a mũtumia ũyũ arĩa mamũhanyũkirie nginyagia thibitarĩ-inĩ itiganĩte mwena wa Nyahururu. Thimũ nĩ mũirĩtu wa my sister Kĩroko na njĩra my sister nĩ ahũrwo rithathi na Rĩmũruti thibitarĩ. Kũringana na Frederick Mwangi ũrĩa nĩ mũikari gĩtĩ wa ahũri a biacara gũkũ Nyahururu, augĩte marĩkũ arĩa matabanirie ngero ĩno nĩ arĩithia mahiũ arĩa makoretwo megwatĩire gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa mũtumia ũyũ kĩa hinya, ndeto ĩrĩa mamakĩtie na njĩra nene. Hiyo shamba ni ya dada yangu. Hiyo msungu Jeneng alikuwa ameoa dada yangu. No nĩ twamaka kuona atĩ gĩko ta gĩkĩ nĩ kĩrekĩka nĩ ũndũ wa mũgũnda wake, ti mũgũnda wa gũkombora, nĩ mũgũnda wa njiarwo nginya magĩciarwo. Mĩgũnda yothe nĩ ĩrĩ na title. Nĩ thĩna ũrĩkũ ithuĩ nĩkĩ tũtũraga tũrĩhaga? Mwangi aroiga atĩ ti rĩmwe kana merĩ arĩithia aya manageria kũraga mũtumia ũyũ hamwe na bamĩrĩ yake, na rĩu akiuga ihinda nĩ ikinyu thirikari ĩingĩre ndeto ĩno na ĩtuithanie ngucanio cia mũtumia ũyũ na arĩithia aya. Akarathwo kĩongo na tũgakorwo twĩna ruo tondũ ti rita rĩa mbere kũrathĩrwo mũndũ hau, ona mũgũnda ũcio ũngĩ marigainie no kwarathirwo mũndũ na njĩra o ĩyo. Nĩaragĩtwo nĩ thamburu acio nĩ ũndũ wa mũgũnda ũcio wake, na tũtũrĩte atwĩrĩte tũikare tũmũige mahoya-inĩ. Atongoria mwena ũyũ magĩtongorio nĩ MCA wa wadi ĩno ya Sarama Mũgambi Gatatĩ nĩ makomithĩtie ngero ĩno na kũrĩa mahinyĩrĩirie thirikari gwĩka ũthuthuria na gũikia ngono ekwĩrwo ndeto ĩno rĩrĩa ahinyĩrĩirie bata wa kuongerwo kwa maabitha mũhohio. Ingĩtĩkĩra andũ aitũ makĩrora indo ciao monage thĩna, ithuothe tũcokanĩrĩre nĩgetha twĩke mũcemanio wa security, andũ aitũ maikare na thayũ. Ithuĩ nĩ tũkwenda tuongerwo NPR o handũ hothe nĩ hagĩe NPR gĩcagi o gĩcagi, nĩgetha mĩkora ĩno yeka maũndũ ta maya tũkanyitanagĩra nginya na shamba iria cikoragwo na ngui cia kũnungĩra sniffer dogs, nĩgetha mĩkora ĩno yothe ĩthire, andũ aitũ maikare na thayũ. Nĩ tũroria thirikari kwambĩrĩria rĩu yoe ikinya, tondũ ithuĩ nĩ tũtũrĩte tũmĩrĩirie mĩaka mĩingĩ. Andũ a bamĩrĩ ya mũtumia ũyũ rĩu matigĩtwo na hau nene na rĩu marenda kĩhoto kĩa mwendwa wao kĩrũmĩrĩrwo. Hii watu imetusumbua muda mrefu. Mimi nasikia huzuni sana kwa hiyo watoto kwa Wambui kwa sababu ni watoto ya dada yangu. Ahoya thirikari yo ikinya na ihenya tutikwenda gĩkuũ kĩngĩ. Tũrĩ na ihoya na tũtiretigĩra tukiuga nĩ tũrekereirio. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.